Tukidoega muthenya wa mothe ni matanya maitũ nĩ mũkĩrio o wega na atĩ thayũ wa mwathani nĩguo mwĩna guo mũingĩ. Njĩtagwo Michael Jenga, ĩtabarĩra ya Kimuri, ceceni ya Inooro TV. Muthenya wa ũmũthĩ gĩathĩ o ta ũrĩa njamba ya wĩra ugaga nĩ gĩũke. Gĩathĩ nĩ gĩũke. Ũngĩona mũnyui ena agacamboya na kagoti karĩa getagwo this land is for sale na karatu ona waga kuna kindu kile kabaone kiratu na niguke ni turonia muthenya wa ira IBC Malta Gazette Notice ya wa mbere kuga githurano kia mweri 17 na maranirira campaign irambiriria muthenya wa mothe ya mweri 15 mwana wa president Jubilee 41 kidu 41 mwana wa Jubilee na Dagitari Kafinga Matiba nyinyi twehariirie kwa jamena uhoro wa kugana gukindira ukindira vi kwa hivyo mwana cio nĩ mareketie kwehariria na gũthaka wanasa makauga tutia twikire consulted makauga matitwikite consulted makauga githurano ti event is a process kogo twaraniria na makauga ati ona githurano ati ona no gitirie kigeranio na konta ciumia igiri eraugire hati nĩ ndonire Honorable Raila Odinga akiuga ti mwana ũngĩkua nĩ kigeranio gũtindĩko ati ciana gũthiĩ holiday na ciaharĩri na Kamakia oigĩte nĩ mandĩkĩire IBC kuikomena ati mageria gwĩka kigeranio mbere 17 mageria gũkorwo magĩka gĩthurano gĩkĩ mweri kana mbere na mitobo wa placement eto cukuru ici no cio cigũtũmĩka ta polling stations na to gũtũmĩka marking placement ici na cia form 1 na iria igĩthiĩ university na kĩ rĩu maũndũ macio rĩ githurano nĩ gĩatĩra rĩ na gĩtia kĩbangio nĩ gĩgatĩra rĩ no nginya kĩharagania maũndũ marĩa mangĩ me mbere na Supreme Court igĩte githurano gĩkwo within 60 days, not on the 60th kana within thĩinĩ wa thikũ ici mĩrongo ĩtandatũ. Hakario mĩario ĩngĩ kuma mwena wa Kafinga makoiga atĩ to nginya ũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa irebe ona no ũthiĩ tũtonyane tũcemanie irebe ti watho ugĩte rĩu koguo nĩ maũndũ maingĩ na twĩna Charles Munyui kuma kũrĩa Kiamba. Karibu sana geithia eroria Kimuri no twĩre Kimuri nĩ kĩrerorerwo Kimuri nĩ kĩrerorerwo program cianyu na nĩ mwĩkaga wega nĩ kuoya ũhoro ũrĩa wĩho ĩrĩa marĩ na program njega mũno ĩratũkenirie mũno na gũkĩruta maũndũ macio mũraruta na Kimuri nĩ kĩrerorerwo Kiamba kũrĩa guothe rũthiomi rũraragio na ndĩrĩ ũndũ mũgeithie nĩ andũ metagwo Mount Kenya Shapers group tukoragwo endaga gũshape ũrĩa andũ a Mount Kenya mareka maũndũ na nĩ raruta wĩra mũnene mũno konaini na gĩthurano no matigagĩtwenderie guoya aca matirendia guoya acio mendagia ũgĩ na ũmenyo ĩni. Karibu sana. Ningĩ twĩna rĩrĩrita rĩa mbere Dagitari Kafinga wa cira wa thayũ na ningĩ mũmbunge wa kũrĩa Mwea. Karibu sana thĩinĩ wa Kimuri Inooro TV. Asante sana bwana Waigũra ndĩmũcokerie ngatho mũno makĩria Inooro ya Kimuri nĩ ũndũ wa kwĩrĩta tũmũrĩke maũndũ marĩa marĩ kuo na mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri witũ ũmĩirwo nĩ maũndũ maingĩ na nĩ tũkwĩra andũ aitũ ithuĩ tũrũgamĩte ũrĩa wĩtagwo ngangari matikagĩe na guoya matikamake gĩthurano gĩoka no tũgũbambara nakĩo na nĩ tũracoka harĩa tũrarĩ gũtirĩ ũndũ tanganja. Koguo nĩ mwambĩrĩirie campaign nĩ twambĩrĩirie nĩ ndĩrarĩ kũrĩa Mwea mũthenya wa ira nĩ tũrathiĩte nĩ ũndũ wa kũhoya na gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria wĩra wabici-inĩ ya CDF kũrĩa Mwea warĩ na atungatĩri makĩria ya 25 na andũ maingĩ marokĩte na tũrakĩhoya Ngai na nĩ ndĩramerire nĩ ngũka na marakĩnjĩra ndakinya ndĩmũgeithie na wega nĩ ũndũ wa kũmũrĩka maũndũ marĩa me bũrũri. Thank you muno na tukimurikaga ndĩritũ nĩ tũkĩũranagia atĩrĩrĩ nĩ ũrona mwena wa mũng'ethanĩro opposition NASA nĩ mebangĩte mũno nginya ũkĩthikĩrĩria ũrĩa andũ ao mararia na ũgĩthikĩrĩria maũndũ marĩa mararia no tũikarĩte ona kũndũ ta haha ũguo ũkaigua andũ a matiraria marĩa arakaru mararia points
ati mundu ucio akiaria ni urathikiriria ahota ko ti marakwira no uri araruta uhoro ucio ni urahota guthikiriria ni ndirakorirwo ngirora mundu witwo Kithure Kindiki na mena Ken Okoth na wathikiriria ukona umwe wao ni ta agenda yake yumane woka ukiria we na kyo rugino woka ukwira asa ona tukiuga gogore turauga ni undu wo no tureke twambe tuthikirie miario ya Honorable Raila Odinga. I think this is very clear. And the exams can be pushed. There's no harm in pushing the exams by 2 weeks. The children are not going to die. So this excuse by Matiang'i that, in order not to delay the exams and so on, well, the children are just going home for holidays. So there's no reason why you cannot delay the exams by 2 weeks to conduct such an important national exercise at the election of the President of the Republic of Kenya. And besides, you don't need Jubilee's Pythagoras theorem to decipher that Matiang'i says in the morning that he wants elections on 17th, and in the afternoon IEBC says the elections will be on 17th. I'm sure you can add it up and know who is standing behind the curtain and pressing the buttons. Ni amyaru ya radio ni anene ana samuda nyawaida mukiuga ati hatiri tubunene turatide tukiuga ati horo wa ithura wa igeranio ati ona igeranio cio cingeika ikio mbere hanini Mauga ciumia igere ciumia igere na makiurio niki kiratuma mukiuga iyo muthenya uyu ndwakorwo ihona no tuganie tiriri ni koronania na oro dito twawonire kuma oigotine ukona ati mwana wa mungethaniro adwaya ni maramenya uria haria marathi no uria marenda roadmap ni moyo turathi haha na turenda o mwana wa Jubilee tukona na inywe mesiria maria tu meho ni numbers na marakara magithigotine makiuga tutirari horo wa namba ici ile turari horo wa process no na warora mawakiri ma Jubilee omaragia horo wa numbers ndu nyingi ni macokete makaumira ringi na makiaria riria a Jubilee marokira rucine kuga ni kumera na gukindira ni mara point maundu mangi makauga ona matirari horo wa kumera omaragia horo wa process again tugacoka o haria ha process ni kuona mutaronai ni kuigwa mutaraiguai kana kwenda mutarenda kuona na kuigwa wa mbere ni wega no reke twambe tuge NASA ati kumenyera amenya kurera thie NASA ni gutua ituite kuria irenda gukoro na kuria irenda gukoro ni gukoro utai na githurano thiini wa Kenya ucio ni horo ukoretwo riho for a very long time no ngirora ona mbere ya githurano kiria twekire mweri 8 wa kanana andu maingi taithio ni tweyuragia NASA ni kuoneta rona ni hote tondu direka siasa wira wayo ni gutiura thiaga igotine from one case to another na riu undu uria turona na ihinda riri ni the same na meko oguo ri rai haria muri reke juge ni marauga tau ni marauga ni twagire ni gutwara igeranio nigetha tutware githurano mararega ku suggest turehare githurano mbere niki na gutiri mundu tareharirie twaumire githurano only 1 month ago it's not something that you are going to prepare ni handu already urariho na ikurariho ona ko ni wiro 1 week ati githurano tucokere structures kana mibango iri urari nayo we nayo na interest gutiri kaundu rati gucokera kugukira kiratuma ni mwena uyu ungi takuo utaramaka ni gutuika ni uramenya ta udari mweira na thutha wa guthi mwea uria ndirekire no kwira andu maitu aria twikaga siasa nao meharirie ndiratiga nda set up office imwe thiini wa office ya constituency management ndirauga timu iyo yambiririe gwika among others kwiyuria tondu mwea turi andu 121 na igiri
na nä andå igana rĩmwe mathuranire aya 20 meku ngiri 20 meku acio ucio nä gwä rwo tå rambä rä ria koguo hota kuona ta tå rä tutareka no ngwä re marakara na må ihå ra reke ngwä re gå tirä kä ndå kä ruta kanitha-inä å thikä irie må hunjia må ici ume na njoke akå ige kä beti ndå hä ndä å ngä igua må ndå må kene wä kanitha-inä nä kå hoya må rahoya we wä tä kä tie maå ndå mothe marathiä wega nake må ndå å ngä oke akå ige kä beti kana akå ige kä ndå kä ngä wä kanitha-inä kä å ria gä akwa nä atä rä rä kuma o mbere ũngĩtara mĩcemanio ĩrĩa Jubilee mwekire na ũtare mĩcemanio ĩrĩa NASA yekire mwekire mĩcemanio mĩingĩ mũno na mũgĩthiĩra na wauga atĩ nĩ mweroragia atĩrĩrĩ andũ aya ona matirathiĩ campaign rorai harĩa rĩu mũrĩ naho harĩa tũrĩ atĩ mwekire mĩcemanio 600 tondũ nĩguo kwagĩrĩire mũhi campaign nĩ campaign na campaign nĩ gũkinyĩra Wanjikũ campaign nĩ gũthiĩ kwĩyendia kwĩ Wanjikũ uri ongeka kiria turathoma riu ni ati hega strategy kangi NASA yatumĩrire ga kũmenya ona twathi twathurana wega umeka undu na itoe uri ciũria nyingĩ mũno very many questions by the way irambĩrĩria kuimaji for example kiria gĩatũmire NASA insist no nginya tuthie tuingire mitambo-inĩ ya IBC makiurio mekwenda ndagĩka cigana makiugo na 30 nĩ njiganu na within that minutes nĩ ingirire na woya maratathi mamwe wauga maya matire na watermark woya mangĩ na wauga mangĩ tigucarĩria na ũthiĩ straight ũkoya kaige handũ makĩirwo ati we no kuoya karatathi karia gatarĩ gacaine na karia kena watermark kĩrĩa tũreyũria ciũria nĩ atĩrĩrĩ angakorwo NASA mabangite uhoro wa petition o rĩrĩa twaikagia kura to nĩ possible uthii kũruta rikoni returning officer kana mundu ũngĩ ũrĩa ũrakorabũrĩte namo mũrĩkanire wega ndagacaine na karatathi kau gagĩũka gũkũ no karamenyeka position ĩrĩa karĩ because the turn of events na nĩngwenda kuuga ũguo turn of events nĩcio iratũma marakara moke and we are human beings like anybody else no thome nginya kĩrĩkanĩro gwĩ kũndũ Jesu wetaga Herode Fox kamera ni nongo linambera kujia ona watu wasira wako jura akamwitambwe akamwira wewe boye na nije ureta Herode akamwitambwe nitutuye kuoneka ta tureka maundu abnormal ni kaundu karia utangi expect bonaje ngo muthi uyu habo na wikarite wego karugama mundu agima thutha gucamurerwe ungigwa atia kaina gwatiriri ati nduga kome toro aukanaga wakomane gukorero ni muthi wa surunda atiriri andu andona kama rakomete toro utahana toro na mundu wa cira uroka na cira urauga nigiteanirio njuge tigukoma President witũ acwete na akauga katiba nĩ ekũmĩrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ndekũingĩrĩra katiba na njĩra ya waganu na president witũ agetikia gĩthurano nĩ gũthiĩ ũcagũrwo nĩ andũ na nĩ aracokera ũguo mũno gĩthurano nĩ gũcagũrwo na ndũkariganĩrwo Mike gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrakararia atĩ Uhuru nĩ acindire na kura iria acindire tondũ korona kwarĩ na ngarari icio rĩ nĩ kura tũngĩratarire na igoti nĩ rĩngĩrakiugire kura ici nĩ itarwo rĩngĩ no tondũ cira ndũrarĩ wa Jubilee rĩ gutiari na ihoya rĩa NASA ati kura itarwo tondu ni ogitwo ni maramenya ciatarwo ni go confirm ono cio cio na mawakiri maituri matihotire gutwarithia rugano na mwena uriku ona cira utari wao wakiri manyu ya bendeke mama deritu atiriri riu ni tukwenda tukire tondu kiuria kire ni giki ni wathie no ayakura iria wakiya na we muici biyo no raruta wira na chiroba na nĩ muoine biũ na nĩ mũinyũbangire ona nĩ nyũmũ printire maratathi ũngĩtuĩka atĩ harĩa ha maratathi marĩa mekũiyũrio mwetherera mana gũkũ River Road nĩ mũmwaiyũria handũ ha mũiyũrie marĩa mwathondekire na Kirobo ũyũ matuĩke nĩmo maratransport ũgatuĩka atĩ maratathi marĩa maiyũrio rĩ harĩa form 34 ĩrĩa ĩraiyũrio harĩa polling station rĩ atĩ timo marĩa magĩrĩire rĩu ona ciũria icio nĩcio andũ magĩrĩirwo nĩ kwĩyũria na muno ti hau tiho tũrĩ kĩũria nĩ rĩrĩ kumanagia na hĩndĩ ĩyo tondũ nĩmoronire NASA ũrĩa ĩrutaga wĩra rĩ atĩ waigua Raila akĩingĩrĩra IBC tiga kũrora na kũkũ tikuarĩ nĩ gũtathutha tondũ Raila araingĩrĩra IBC
agacoka akaingirira gwa muthenya ucio tutirawĩtĩkĩra na ithuĩ tukanegena biũ kia president akoerera ucio kega githurano gĩakwo muthenya ucio no tukirĩte oro ũguo tukaigua mũndũ etagwo chairman nĩoka na ũndũ ũtarĩ waiguĩkana athondeka atĩ we tondũ nĩwe rĩu returning officer wa gĩthurano kĩa president nĩathugunda timu ĩrĩa kũruta gĩthurano gĩkĩ akĩũria atĩrĩrĩ IEBC nĩ commissioners na commissioners na secretary na CEO no hetwo wira wa nyamwira go ita kwa saini andu mawira uhe andu mawira ni wira wa Chiloba no wona we munini wake ati no amuhe wira wa mwasaini on ward ground no wathore kucio wa huthira ona agikorwo ni we taru mundu returning officer we kuria gwakwa kia bari na agitwira andu aria kwehera hau ati atuike no ore arokitira andu na watho wa IBC ni ugite wega muno no wagonu kuruta wira uriku na commission irutithanagia wira ati na secretariat yao tondu secretariat ni ya commission tondu kungithuka CEO no wagonu gukorwa akiurio wira wa commission tu alaje extend go supervise na guthondeka policy daga no twagirwo nĩ kũrata yũria atĩrĩrĩ andũ amekirwo haha rĩ tondũ nĩ kũronania NASA ndĩ no ndũngĩrenda irenda ona mwavutie atĩ na akorwo matigana kuoya milioni 3 iria igakorwo itransmitĩtwo na njĩra ĩrĩa ĩgatransmitwo nayo electronic cionanie nĩ macindĩte na mangĩtangathwo tondũ no magĩtangathirwo na iria cia transmitwo itigatangathwo na iria ciĩ ballot boxes-inĩ itangathagwo na iria cia transmitwo na iria ciĩ form 34B inyitanĩte na 34 ino ya imathini wa polling station andu acio maronania bata wao ti gũcinda bata wao nĩ gũtangathwo nĩ macinda macoka madeal na consequences turia twagwo nĩ kwĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩtwake hau nĩ twathuire rĩu ndagĩka ĩno nĩ atĩ andũ mareka kũrathiĩ na mbere atĩ timu ĩno yathugundwo rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩũkĩra korwo nĩ NASA ĩngĩthiĩte igoti-inĩ na ĩkauga timu ĩno yathugundwo nĩ chairman na njĩra ĩrĩkũ na mũtaratara ũrĩkũ nena hinya ũrĩkũ atĩrĩrĩ mũnyui wa mwega ta wa mũndũ yes mwana wa Jubilee moigĩte atĩrĩrĩ Michael nĩtũheo mũthenya maheirwo mwaka mũreraga Chiloba nĩagwĩka Chebukati nĩagwĩka ũguo arekire kĩrĩa Michael ndĩrona hihi o rĩu tũkwĩre mwena ũcio mũragwa nĩ atĩrĩrĩ tũrathi ũhoro wa event ya mweri 17 kana process ya ũkinya mweri 17 ĩtondũ ũrĩa tũtarĩ na thĩna na gĩthurano no nauga hena kaũndũ karakũmakirie ati Chebukati nitawe riu ona uratuika horo transmission no gakorwo akenya para uria urugamiriire ho ndona hena thina wa kuga atiriri mĩario yario ni miena yothe ya roadmap uthi mweri 17 kana tuno muthenya wa mweri 17 tuitike kiharo uria ukahota na hotane kino ni concern yako thauga atiriri githurano ti muthenya wa 17 githurano ni maundu maria megwĩkĩka kumanagia na riu Jubilee kinya 17 no gitara andũ arĩa matugia kinya tuoya andũ twĩkĩra ndege twamatwara kũndũ gwĩtagwo Dubai monia maratathi kũrĩa marathondekerwo no horo wa andũ arĩ hau oni bwana na matia na shughuli na kwa iratho no kumutua busy nyu muthakithagia mupira harĩa nja no he andũ angĩ me nyũmba magĩka maũndũ mangĩ ribari arora kahua firingi ndagĩka ĩno ndĩrauga nina no njuge ũguo without any fear of contradiction atĩ NASA hena mũbango ĩbangĩte na andũ aitũ nĩmagwo nĩ gũkĩra andũ arĩa me mwena ũrĩa mũrore atĩrĩrĩ mũbango ũyũ ũbangĩtwo rĩ tondũ it's no longer about numbers na nĩ igoti niĩ ndirĩ ndona ruling teo kuma rĩrĩa ndaciarirwo mũtingĩtuĩka atĩ andũ mavote na maikia harĩa na ũhoro warĩka kinya ciatarwo na ciandĩkwo na nĩ njega na ũngĩenda gũconfirm figures icio nĩ njega rĩ no gũthiĩ ũcitarithie rĩngĩ uge nĩ njega na gũtirĩ mũndũ ũra dispute process kĩũria nĩ rĩrĩ wa kura Sira re, sira no on process. Nĩ anyaci, aca, sira wari mo. Sira no uhuru tu declare president ndo anaba. Declare president ndo process. Petition yale horo. At the end of the process literally ni figures. Ito no mukona process izaka kana ajo no he na figures. Kile to no kulia tiri figures icio ciara ithiro at how. Todo figure ti transmission. Figure ni hari avuto na ikio ballot ni na atarwo na atuika neno na andiko hari andiko ri. Onegede ko ngoro-ini. Figure nĩyo ĩho onege akwandĩkwo physically tukayũria atĩrĩrĩ at what point tukĩrora na nĩ andũ athomu mũno rĩ gwatuĩka atĩ figure icio itiramakania atĩ kumanagia na hau ũrĩa cioywo rĩ ciatwarwo transmission na ti physical votes ti ballot ciratuĩka cioywo nĩ maandĩko marĩa maandĩkwo rĩ tondũ ballot iria ho na nĩ secure cia president ona mũthĩ ũngĩcienda no ũtare ũthiĩ ũtare ũmenye kana president Uhuru nĩ acindĩte
Gitumi kiria kigira tumire githurano giki kietwike ni gia kanju no kuga andu aria mavotire hau tio magiro no gukoma makivote hari na Ugandans magoka makivote hari na Zambians hari na ciana cia miaka 12 hari na andu matari na ibande mavotire maundu mangi makuga ati transmission ya results ri iyo ni secondary. The principal issue ile ya mbere na mbere magiro no kurone atiriri mu Kenya ni okirire agithia kihurira Raila kura no rega kihurira Uhuru kura no acidirio riogi kuga atiriri ndiri to moving forward tonto we korona githurano kingi andu matiga gukoma todo igoti ni natwire process ni very important riu ndagika no ndirona mundu wa Jubilee ugete atiriri to turamenyire form ira yuragio maundu mai na issue ri turenda kumiona riu ni tugo turini riri agent witu ona ndihana no na turoga kapota makino neno yago no gukoro hano igekiro gakaraka buru haha hari iguru kande ko Charles kana munywi wona form itandikitwo gwiki atia urie presiding officer todo kalina no presiding officer adika kwanyugishagi ni mundu wa hau hanyi ati returning officer uyo no mundu temporary employee acio igwa girikenda mundu ucio ri ne agwo ni kuonania agent ni agent wa president ugetire wa Uhuru Muigai wa Kenyatta for muno tira ndirathomithirio ni andu akwa ni chief agent wakwa na kiama ino kugo tuyurerie formula yagiri mucire munyire yes iria sina kiuria ni form ukaigwa thie kafonzo ni primary ukaigira kafonzo ni primary ona ndo amakienda ndagika nyingi maenda ni buitha na matiroka ukwela kale kituro wetare amakora igira kiraga kafonzo ni primary polling station ni moi ruta ye nikindani ni moi ye hana meno ngore tinywe tikwani timwana wanyu ni mwana wao ni matwire ri ni ndore ugatiriri tugika mihango ya gutwara andu Dubai na kuya kungi makerorere ore machine ya cia printer cia na ndi niki giatu maona tuthie Dubai uhoro ucio wari muriku tugiciria ati kunu ku uhoro wari ri mabangite kunduku na mabangite ati gwiciria ni tumi na ujohere tondu ya National TV na niwega niki ni Kimuri he andu nasa ni abangite kuya githurano giki na riria kiaremire kuiyekana no njuge go without any fear of contradiction makimenya riu ni go implode system nigo makona ground cia wekata cia competition na jireria na umenye nasa dedicate presiding officer ona agito Raila Amolo Odinga presiding officer wa police station fulani na kone brother ya Raila adikitwo ni IEBC ndugiuga ati mundu ucio ni relative ya Raila kugo urahuthira andu aria mandiko ni IEBC magasabotage githurano magokana managi mao magacoka magathi matwara kopi oria meka kwe ndore mamahete besha wacoka gutwika unaona githurano giki tikiega twina evidence ino na niguo uhoro evidence yete kuingira thiini wa igotire watwika tunenge form ici ni IBC no makerute primary information kana primary evidence ira imana IBC todo nasa degio kana form cia yuge nici nikio wonire mainsi tuheyo nako ni ndagika 10 turore form ici ni enough na oro supervisor ni igoti tondu mamenya mathi na registrar igoti ri ni manie ku confirm uguo na sera uga niguo na ugira jaji kumanagia na hindo matiari no ndugi tondu ikoro form giri ithatu giri nya giri thano ndiro na ni atiria prescribed kana ile sheet kiri kana ile sheet haneto uguo andu ni mamenya uria mareka na nikio muragio na koni second thate ri tuigire tutume tondu ni aheana riu justification ati evidence itu ni primary evidence ya imana ABC ti rumors atele bonyo no tuta kore ndagitari maiko ni jwe no maundu ma security tondu igwa geregana nawe tondu riri is Kenya a banana republic kuro kuna kinya NIS itabu maiko gukorwo process ya githurano na gutuke andore amung'ethaniro ni mareka nae na kuru kwina andu marehagwo mbeca thiini wa thirikari ndagitari ni twagire ni kuona ndana kwira uguo ya twimwe no ri ungi wa Inooro radio ati thiini wa thirikari iria turi muthenya wa umuthi gutiri kundu gutari kugayanie ona kuria kwa intelligence ona kukuri ona andu aria mara sympathize na mwena uyu ona ABC o turahura ina andu aria mari mwena uyu na aria angi mari mwena uyu so information flow to both sides kana kutia no mari na kwa mohoro uti mundu tugiwa na preserve ya information ni Kenya oria twa open na tugituika democratic no rikane na tugucokeria former president Moi wa Kibaki ngatho ni atuheire freedom of expression of everything na tukiambiria kuga no nginya tugie na equality thiini wa mawira na kuria kungi we opened it up na ni wega for democracy the only problem ira turagwa ni atiriri riu ni turamihũthĩra ũru tondu ni ngwenda kuoguo wakiri auga kuma o kiambiriria
NASA hari kaundu mamenyire mutoi ma nitwamenyete makimenya wega gutire hindi mangicinda githurano so ni moi the end product ona uturaria ni moyo na giacokero end product menayo kire riu mareyuria gatagati gaka rugendo gaka tuguthie up to the end product iri ari gucindo githurano ni atia mangika nikio marenda kuongerwo nigetha mahote gwika maundu mebanga bange na ithu na ithu tukamera atiriri murakibanga ki na murari kuo nito gucoka na gwika uria twekire na no mweri ona wiki igiri ni njiganu hena maundu meri matatu mareyumiria tariu gwakire uga gutiri mundu ura concentrate na numbers kana uria twekire no ona kuhana uguo kuhana Raila athie kuria arathie ni arauga niwe wacindite akauma riu uhoro wa process akauga ni kuiywa iro we mwene arauga ni kuiywa iro agathi to an extent ya kuga kura ici acinditwo nacio milioni imwe ona ciari ciake iyo riu ni narrative iria ambiriirie na niyo riu arageria guka nayo nigetha aria mamusapotaga mone niwe wagirwo ni gucinda in an attempt kana akigeria kumahe hinya nigetha mahote gukakiumira na gwika uria ungi tukeyuria atiriri Raila angikorwo ona detailed judgment iria tutari nayo akorwo we nayo tondu ena tumaundu aragweta akauga kuria ABC nitukwenda ng'ania eherio nituramenyire ng'ania niwe wariho niwe wekire maundu maya nie ndie namo na ndigwicira we namo tondu twerio tweterere thuku 21 nirio detailed judgment igekate no amutuirio ria araria na ngurubu yake ni tandu maramenya already what are the details to be expected in the 21 days na hau niho haramakania wakeri ukona Raila ni arageria guthia atindikite president pick something out of the bruise ndakwiro ringi igukinya kiara mbere ya wiciritie uria ukunjita hotho ukorwo na ndi mukuru gukira unjitire nguitene kana ngite ucoka kunjira ina ni sore au ndikumenyaga niru wekire atia riu nake mundu ungiapiki Michael Jenga arumaga athuri ndarigitio na athuri ekaga no ndurarora the circumstances under which atawekire uhoro uriku na tumauru turi warageria guthi natuo nigetha acokie kaundu karia kaethinicitio haria twagatigeire na ndukariganirwo ona kuhana uguo kuhana bururi uyu witu miaka iyo mithiru ina na nuthu president ni ageretie kuruta wira munene muno thie bondo muthi ukore barabara igege kuo thie western ukore maundu maria marikuo kiria kiratura Raila ni gutuika miaka iria yothe maturite thiini wa thirikari maturite maugite equality na kuiganania maundu no matiri mahota gukinyira andu uria Uhuru na Ruto marikitie gukinyira na ni at the expense na dimite maundu maya mothe mekikite ithui aria tumite kuria tungita Mount Kenya wiima uthi mweyo muthi ni akewe ina na nuthu ni turaugire tutie barabara one mwe turakirirwo yarami no uthi western uthi Githumo mabarabara ni ukuona makito marami ithui tukomiriria nigetha kiundu giki gituraga ya gwiciria mugikuo ni muyendi andu mambe monde ithui tikwenda twendete kiundu giki gituraga ya gwiciria gikuo ni kuiya kiya githurano Uhuru akeheana we reflect mbere ya githurano mweri 8 urore ni ciiko iria ciekirwo ni NASA cia kuruma Uhuru cia gutura igoti-ini cia kuga tureka na Uhuru akiheo thayo ni Ngai akiumiriria na agikira na no nyende mundu akuot the last 4 years kaundu karia president witu ari agweta kana akahota mundu na we aturite oroteto arumanite nginyaria turakinyibwa toguo ngwiria kuma undu tangi expect ndungihota gukorwo ni kuhunjirio rahunjirio ni muhunjia na wewe wi muhonoku ucoke mundu nginya akwire kibeti na guku rugama hau ketuke watho-ini kiuria kiria andu marorania ihinda riri ni ati githurano giki ni kia andu eri President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga githurano giki ni 50+1 kana ni simple majority gisi hao ni kwenda clarification ina namu na horo wokire kuma githurano kiria kingitware nakio 2013 ira gwathiro igoti-ini ri ni uririkanaga AG wa Amos wako ni athire igoti-ini ta murata wa igoti
na ciro githiaga na mbere na gutiakinyita hau ni oriria atiriri igoti riteithĩrĩrie kwĩra andũ atiriri kũngĩtuĩka ni giacokerwo ri igoti ni ria ruru gicokerwo to no rikiruri na hinya ucio ri kingicokerwo ni aria ni andu aigana kana kingicokerwo na mutaratara uriku tondu thiini wa katiba hena njira maita meri article 138 na article 140 nation na neti uria githurano kigikwo kia president makiria tiri gigucokerwo na tugucoka ningi twanjirwika kiama kianjirwika nomination kirehe andu angi kana ni aria othe aria marariho ballot ni megucokera kana ni uria woka ku petition igoti in its wisdom na ni Supreme Court ki High Court Supreme Court hedio ikiuga atiriri hena maundu maita meri kana matatu wa mbere kungituika petitioner kana uria ucoketie cira riko niwe namba 2 gutire mundu ungicoketie cira riko githurano kiu giguko ni namba ni mundu rashidie githurano kiu uria wakanjirwo githurano na petition ucio namba 2 gitigukiria hau gitarerano na niwe nigitumi niki tondu muri eriri oria kuri thire wetha ni kuona 50% kana +1 kana 25% in 24 counties ona macokera maita matano toguo ukiona noguo tondu rano fiu kagaru muri aringi muoka ni wa ni mwatigo muri nyweri uhati no horo wake kugu mwatigo muri andu igana kugu githurano giki giekwo ni andu eri ni kure emwe iguru uri ukiria na kure emwe simple majority uri na kure emwe kirano furu giki tureka kikuhana orano gutire no tiganu tondu andu ane igana yeri andu ane eri tondu na magituika na macokera maita matano ri toeri urenda kuga tatheria hau tondi na nyitore oi uga tiriri muri 17 niguo jokie niguo tunyitana ri kurari na petition na kurari na andu marokite makagana mada kunyitania na petition ino kwa na professor Wainaina na ukot korodo acio mathire makiugo nao ni maregana na githurano ri gicoke gituike ni giacokerwo ri kingiracokerirwo kina andu na ballot aya atatu petitioners na president Uhuru Muigai wa Kenyatta hidio kingira ri 50% +1 na ukorona kura gicunje kia 25 thiini wa county itanyihire county 24 otorea kira gikorwo kihana gikoru nikyo githurano ri fresh no gikiri tondu gutire aya mokire ngo support Muigai gitirari kiuru gutiari na thina ri atimatirata rotando marakararagia na ki na githurano kuga twikatiri andu aria mena horo ni wa petition no ragicindite kuga cio nio megwikate nio ni interpretation kana observation ira henu ni what 2013 nikyo chebukati arekiriria andu eri tikwira na mwiro wake ijaro nimekwenda maita nikurumirira igoti rere atumire ya advisor 2013 rĩtio no Amos wako mekirwa eriri matige tigara andu eri ona mungithie miaka 20 kure iria mekura no citocio megwitwo magikiona ugu githurano ikiti ukona undu ungi uria ugucindana kure muiguru uri ungi uria ugucinda uri ungi na kura nako ni imwe kana igiri niwe president simple majority uratira tiriri kumanagia na hakiri mundu ungi ungicoka igoti-ini ringi no coke a procedure gikorwo tinjaga munya ndokwenda tunyitane hau tondu icio nicio ciuria iria nitokwenda riri githurano fresh onako gikitirano githurano etio ona giki gukunengera kinya advisory yo thaici twathie break ino ri na ndona maito account na maito account yake toka tumunyite maito account wako ya Laikipia karibu sana karibu thank you na congratulations thank you very much madam Kate Waruguru mama account wa Laikipia karibu sana thini wa Kimuri thank you muno nditoihura nokija ndo Laikipia ndacokia ngatho Waihura Mike Jenga kama kawaida mathaa maba ithatu nginya thaa thita Mount Kenya region na Kenya mzima tukoragwo turi Kimuri ndake na nikuona kabiga wa thayo tukoretwo nake tugitetana tukiaria cira wa bururi ona ria tutakirite gukorwo united and congratulations na murwa maito haha munyui thengio no nije rito lake ni irathime haleluya ikiga thengio na ndale kipya gano nyingi muno na ndigugukimuri tucire na aranyua tumairi mundu wega ona kawe mukenu ndi mukenu wa maito kandio ukoro maito account ari horo munene atia ni horo munene atia nwe muthenya wa ira turaina kama munyo kuri Radio Citizen na rajira Royal Media ni muraugire ni mugukorwo mugi celebrate ona inyo makinya manyu muria mukoretwo mugi shape
siasa na utongoria wa bũrũri wa Kenya na makiria Mount Kenya region na hwaetu gicira matinahota kwaga kugweta Inooro TV na Inooro radio tondu mwina Michael Jenga oihura monire kaire tukario kuria mashinani na ni ndimera de jogo ya gicagi mwera wa gicagi maundu mengi manyiro bidimoe na mukiuga mukwenda utongoria uyu wiguike utongoria wa timia thini wa bunge ya bũrũri ni ndamutia thagiti ngauga thengio na kuria andu Laikipia ngai amurathime muno no marauga ate gukindira mukinyete ko andu marauga ate mashinani mweri 17 mwana riu ndaigua ra biohoro na rĩngĩ nĩmũgũcirangĩte mweri 17 ithi turauga kura twĩnacio kĩbandĩ twĩnakĩo na Ngai nĩatwĩkĩrĩte hinya na andũ nĩmahariria gĩtheri biũ tondũ tukarara-inĩ ithuothe tũkuĩte ngima na gĩtheri na mũkimo na iria twĩharie gũikia kura nginya kamũico gaica na gacukuru to make sure atĩ Uhuru rita rĩrĩ tũrenda 7 million plus nothing less tugukinyete ha 50+1 na nindrona andu no maroria na nyambe njue hene disclaimer tondu TV-inĩ mũnyuĩtie ũhoro wa njohi ugatiriri niguo tutwarane kahora tondu ndonire kinya andu makiaria on national television makana ta marahingisha andu advisory ri na nikĩronia Chebukati ekoguo korwo andu arĩa othe mararĩ gĩthurano gĩkĩ nĩmaraugire no magiti kĩa president acio 8 acio 7 maragire tikiega mathigoti-inĩ ri na manegene mangĩrĩho ballot-inĩ ĩyo marĩ othe 8 tũiguithaniria hau niho kũngĩratwĩkire nĩ 50% plus 1 na to ũguo tu gĩcunjĩ kĩa 50 again na ithano gĩa kura thĩinĩ wa kaunti itanyihĩire 20 kana nuthu cia kaunti no rĩu rĩ andũ acio raugĩte atĩrĩ kũngĩtuĩka mũndũ ũrĩa waikia korwo kũrarĩ namba 3 no waikia petition ona namba 2 no angĩratwĩkire nĩoka handũ harĩkũ tono wake na kura iria nyingĩ gũkĩra ũnyihĩra ũrĩa wagĩcinda no rĩu advisory kiuga atĩrĩ kũngĩtuĩka mũndũ ũrĩa petition kana ũrĩa raikia mateta niwe namba 2 thĩinĩ wa gĩthurano kĩu na gũtirĩ na mũndũ ũngĩ ũrĩa kĩsiri wĩ no hana tondũ ũrĩa angĩona moka matiakarania wĩnene nĩ ũrakĩririkana rĩu gĩthurano kĩu gĩgũthio nĩ namba 1 na petition no namba 2 na tondũ ona mangĩthie mĩaka 20 no mwaka kũrĩgĩa na mũndũ mũkũnyita nuthu ya kura icio rĩ iria cigũikio nĩ ũhoro wa kura iria cigũikio na nĩ ũndũ ona hĩndĩ ĩyo no twarĩrie ũhoro wa kura iria thũku igĩtuĩka itirĩtaragwo koguo no gũkũgĩa na mũndũ ũkũnyita nuthu ya kura nake na ĩngĩ ĩmwe gũtikwaga ũiguithaniria koguo njuga atĩrĩrĩ ĩno nĩ simple majority tondũ na kũngĩtuĩka ndũnona kaunti 25 rĩ ona kĩngĩcokerwo maita 50 rĩ no anga ũgĩciona tondu muri igana muri weri kugo no Mike na Ndiritu ni simple majority macokera mari eri utangithii igoti-inĩ gutina ciro kugo ndakuhotana kura igiri oro no areka utire run off atiriri ndagĩtarĩ iyo advisory watumira 2013 kana ya Supreme Court advisory na Supreme Court no heana advisory ndu makone na rure ngino marekire ri ni maraheanite ugu atarĩria no kinahena direct atiriri ruling ya 2013 ri no ĩrĩ oho na nĩyo Chebukati arahũthĩrire tondu igoti rĩtiheanaga advisory ikarero hau ikare komete hau ati ningi mundu ngiagoka akaheana ĩngĩ ũhoro warĩka no nĩ jurisprudence tondu nĩ ũhoro wase no ekirwo hau rĩ na nĩ mwamenya rĩ na no aigua na hĩndĩ ĩyo gũtiatuirwo ũguo na no aigua yorĩtio mweri 2013 ndiũ kana na AKG amenyete kũ nĩguo no ũkĩndũ ta ũyũ no tondu nake nĩ mũndũ wĩna ũgĩ mũingĩ mũno rĩ nĩ anticipate hihi no kuoneke situation ta ĩrĩkũ otherwise korwo gũtiarĩ na advisory ta ĩyo rĩ bado tũngĩekora tũrĩ handũ harĩkũ harĩ ha gwĩkĩra andũ othe no ndagĩtarĩ kahinda ndĩrona igoti ndarĩrora rĩ nĩ handũ marĩ ũhoro wa rano ndonire IBC ithie ithondeke gĩthurano kĩerũ kĩrĩa hihi Michael kiugaga nĩ gĩcunjĩ kĩa 50 na kura ĩmwe harĩ nuthu ya makaunti 25% waragũkorwo rĩu ũguo ũraria no ũkorwo nĩguo kĩana kĩrĩa kĩngĩmũikĩirio ngwĩciria wakiri twĩnake haha na nĩwe authority kana nĩwe wĩna ũmenyo makĩria ya ũhoro ũcio no nĩ wega gwĩka kĩmathabu atĩ ko nĩ andũ erĩ me hau rĩ kana rules icio nĩ ira apply kana itira apply ũrĩa wacinda mũndũ ũmwe na kura ĩmwe ena 50+1 simple mathematics it is very simple iyo na tũtegũtiga tũgĩcoka watho-inĩ mũno haya nĩ andaikire kana
ni hinya muno ukoro we ni ukuhota ukoro ni wora shida na ndurahota kwa gukinyira kaunti 24 iria ikoretwo ikiendeka kiwatho koguo as long as ni andu eri na niguo turauga atiriri andu ni matige kuringithia Kenya wana maundu mamwe ni turaringithia Kenya wana aikorwo we ndwakinyirie nginya 2% githurano gia president ona tu wikireho chances riu no ukinyirie 1% ya na ikio tugaga rimwe tugaga ungiona tuthenge tumwe ni tugirie ruru rweke ati tweherie nigetha weke ati no kuruga tweheria weke ati nitume ndio wano tutige kurehere Kenya ithuĩ nikio turauga atiriri nikio raigwa tukiuga mwena witu twi tayari na wano ni tutige gutiga tukiringirio no gukirio maundu tuthomete na wakiri ni agwetire ona tugitumaga andu itu mageke kura na mageke siasa na makiraga andu maumire kumiria na ukidira riu ni turathomire kaundu ni tukuge na think tank ingi igukorwo iri handu na yekimurika kuona makinya maria marathio tondu ni turonirio ndu mwe ona wekira nguo yo bia ririkana kwi mundu ungikubandika kaundu kangi na thutha utekumenya atiri kajuge ndu mwe ngo tunyite ha delito dagikeno acio marugamite ri na gutiguthi uguo kungikuo mwao ugure igo decision gwa cenjia ukungicokerwo githurano nomination winya tukara tunyite nomination toro ona tugia ona gituka ndu ne ndera ukunia atiriri tirano no riran no ningi no icenjie dynamics na maundu mao no macenjie kuringana na maundu maria mangika atia mangionekana ha gatagati no guo mheshimu waria ni wega muno ni gu clarify atiriri igoti ona rigitugo ni rio atiriri kura iri kuhurute gutara spoil vote so biti handu irokira ri mundu mono ari nyita ndu yacio na nyite kure ngimo iguru ore ungi ukugwa shida na njira yo ri na thihoro ndwakirika kugo hau gwishia niyo yari information niyo igoti ria na wati mundu no makeke atia na eno yona agia kuya 25% isho na mashoke ningikinganga inire ati wa imana 49 no 50% plus 1 ri mashoke ri ne no hodwage gwika atia wate mbeca cia bururi na no andu eri marang'ang'anira ohoro uyu ngori umwe nieke atia gwishia niyo informire igoti gutu itua riu tareke njeri atiriri Kate kwiragwo ati nyakiega kiinukaga mucigi kihutu tondu kinyitite mugateri mundu ka uinumia nyakega akamurumia uinumia kage akamurumia mwicho nigacunguru morainuka ukainuka mucii muhutu na niguo turona inyui andu a Jubilee riu muhana tondu wa riri muretwire nyakega murekira nguo icio twaheo uhoro wacio haha cihana cia mumbea omwetio kaundu mukauga kei omwetio gaka kange kei no inyui inyuothe nginya riu turona ati president no urathie kuyaririria matura-ini tutiri turaigua ta inyuĩ mugiukira atumia na hinya munene muno tutiri turaigua aria nginya yuthi ino irokigira ingerire guku na Jubilee riu ni murapicirwo andu no mikonyi mararia ona mutingiukira riu ni uria mugikenete thengio Michael Njega ni kiuria kiega na ndimwendete tondu ni mwaragia ma na kuria ciriria ndito kaingĩ ukoraga Kenya atongoretie cindete kurio na makete ndakoya na nja na nigwetikira ati ni turehumbire nguo ya mufea ngikihundire ruge hunirio ni mheshimiwa na undurara tumakirie ni ati ndathikagiria Mudavadi akiurura hindi marakihoyaga kura akauga nasawa ndienda kwira andu aitũ Jubilee ni turanacirwo no wira wa ngai andu ari matuthakiire kabidi na turekora na turathirwo gitama na turekora tu handu haceke rĩu ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ twahoire kura biũ na tukiurura matura na Wanjikũ agĩtwĩra kura nĩ agũtũhe ona tutinagia 50+1 turatigire mũtongoria wa mũng'ethanĩro na kura milioni 1.7 na kuhana ũguo rĩ umuthi Uhuru muthenya atrabangite nitukumwapisha nitwatiririo na utwetereire githurano ako probably yuko atawika mweri 17 ndenda kugatiri Mike Jenga ni ati nitugutiga gutika Nyakiega na Nyakiega ni atiriri angikoro maito ndranyitora turauga oetio kana ukanengerana oetio theci ukanengerana ndugiraga oetio icembe ukanengerana ndeto ici cia guturana munditikirie njari uria kuri ndezi zago turatwiragwo mugikuyu aheo wira ucio ni rugana munene muno
gikuyu kihuira kuna tweke tribal balancing tweke regional balancing ya 1 2 3 4 5 he handu harikinya muthamaki ariuria ciria nditu. Is it about loyalty? Na ndumugiota mugimirania na ogoro na makota gukoro spearhead agenda yaku na thirikari na maundu marawerire wa jiko kana ni rugano rwako atakuiganania ukamenya thani ina ngima kenyu keigana na nyama kenyu keigana atia to the expense ya taxpayers. Ndogo ni tondu ithuĩ ta Jubilee ni twiharirie na tugite na sauti moja gutire hindi ngitukareka mundu okiarire maithori tahe mundu umwe maihura ngwire inside story etugumaniria gituria maru mbere ya president wakiri umwe uri kule Supreme Court itakumugweta gito aturirie maru Uhuru Muigai Kenyatta maru akihoya wira wa gutuika judge wa kule Supreme Court mbere maundu mathire na mbere nginyagio na kureka akenya magena thayo wa meciria kumetiwa ati judgment eyo ni andikwo na oro na ihenya uria kwahoteka maturire thiko 21 na ithu kire kira kinetwo nyanya atiriri akenya out of 2 days can you imagine 21 days ndiramenya rure ngire kidongo arugamira githoma cira wake kuringana na matua na ihoto ciake muthuri ungetagwo Ojwang yaheanire tukoria atiriri majaji mangi manari ikumoya thiko 21 ngurikia research area matagikite makiana reading nigetha mahote kuheana itua ona ringioyo ni athomi ao mawatho ma bururi manajo na guku Kenya igitagituka ati nigutikani kumaconora so that nikito ugatirire ni gukora IBC ginyo muthi maundu maria mareka thaici ni first aid mareka ya kugeria ku anticipate kana gwicireria ni shortcomings iriko ciarithine wa system but no Supreme Court derera hota gutwira ati IBC ahitirie ni 1 2 3 4 5 kogo ginya we are acting on mere speculation shortcomings in system ibetu tigotikira gutika ringi andu akwirorera odeti oganeana mundu mugidari mere ohoro na nijo ni muramenya ura ndiramwira na andu itu raundi hii tuko macho tuli maroraga na tukamarora ringi na tukamarora ria gatatu kusha Mike na gore Mike kajuga atirere nitorani dikura na hau andu itu tondu twi TV ni manyite andu magokira kure icio reke cia batire icio twacindite nacio 1.4 million votes ni cio gereke ciuka milioni 2 kana 3. In fact na deputy president regire 70% plus 1 so dodora matireka campaign no tugika maundu macio mothe tugikaga ri tutikarigana rondo amaragwika campaign niki handu matuheire itha na gucia hau no twagukugayana maira turanagia tiri ndagika 10 ri tondu president ni aratia watho muna ni atiite commission na ni arenda rute wira wayo ri MP no magiriti aria maracagurirwo moke morie Chebukati atiri umuthi mekere press conference andu aramacenjirie na ground iriko ito rutire mundu kuriti tuhanaga atiriri ithui ta Chebukati tari witu ta IBC tari itu ne turame protect andu makaliga no president ti IBC ara protect ni kuminsulate kana kumekira uria wikira kindu ukanyitana kindu ndukahe ona gikombe ta giki no nyitana ithatha ndukahe no tikuga gikombe tigikwatia tikihio na ni ramenya uguo president niwe munene wa bururi na no muhaka nyitirire nyamu independence ya commission iri and protect na kimi protect agi no wana riria hutagia hanini uguo ngehuta independent ke ali uguo na judiciary ri kuhana gata bururi wa rugama na raira turite uguo the presidency ri go separate between the president of the Republic of Kenya na candidate wa Jubilee ihoro irai na hau ni horo ukagira koria tiriri ma MP magu no kuba koria tiriri wali horo changes hizi turekerire ira informirwo niki kawe wamenyire onako no agika internal audit dogitwire tukimenyo na ithu atiriri tutabunge na stakeholders ni ate exactly uronire tondu urageria kuga atiriri oguo nasa yaugite ati uguo ni kwari na waganu ni kwari na ki na waganu ni gwatu ya atiriri form iciri ni presiding officers ma huthirire itagirire na ni kuonania kwari na malis ya hadu noti ati ni munene waku Chebukati ugeja kurwa na Chirobari wonania hena mthina munene muno na ni kuonania Chebukati hemura witira wira kundu kuriku ugeja kwana ta amwa isolate ko ya vice chairman of the deputy CEO gatwikano wa mwikira wa muhe wira ri wauga atia
he undu rauga ati siu areka gotagirire no menya ndukariga no judgment de rauma kira twahiro no ruling iyo adeke mwe ndeka igiri tata tugutimeria maiko heriri etake he kana ro jira kana njo no torero mwanake tukitiri he was ni was egi muhere kwa igire rekinya kure kiari rirekagia thine wa pupa thine wa akatapira asati muherega wa katapira munari igiaga igathesha ikarekia itumbe thine ona redio yaga kigikiu ringi githia gikoya cockroach igikoya nyenje yathi gikarekia ipite ile yaga na ke ile yaga no ri ino ni katapira muoyo no this igiri rekahanda itumbe thine rekacenjia direction ya behavior wa katapira na finally na maita maingi hata kuiga nginya kurekia matumbe ta igana rimwe thine wa katapira rekinya matumbe matwe kale magima ngiri mabagiria kuma wona makaberia kuma kugo katapira gakua na makauga urakoria terere ngiruria dagatari tuweikiria no igire mwata ukoro ati ipitisho zimuraga kanya chebukati kane Supreme Court ko he igire okire rekire matumbe macho teno mwana momakia wera wanyu no wagutumbuta gukumukiwa ni nyuma da 70% niyo kure iri kwena maundu mangi mutari strategic na maita baigire mututanga bo muno ati ona inywe mutiguaga maoni ma ataramu atenye mrona o katapila no kumbe kegine kile matumbe tane rekenya benyambirie na kugatiriri bwana Deri tuna Michael na muthikiriria uria tuthikiririe kuma o kiambiriria muwikuyu akoretwe mundu wa thayu no ti kuga thayu ni guoya na ti kuga maundu maya murona tondu muwikuyu ni atwikire mundu wa guoya kiria tukoretwo tukienda kuonia andu aya na aria angi ni ati muwikuyu riria ari utongoria-ini no ahote gutongoria na atongorie bururi uyu na njira iria andu aingi materigagirira nginya ungithie America na kuria kungi kuikaine muwikuyu ni mundu wa kwihuriria na wa gwika maundu maria mangi na mbiceo niyo tukoretwo tukiaddress ukoroka uria mundu maugaga no ti wegire ndu mutiwara turiguoya na aria angi nao marona ta turi andu morume na andu mendete kuigiriria aria angi na ithuĩ turi andu mathayu njugi atiriri cira uria uratwirwo wakirie haha hana tariman kana mundu utari wakiri no njugire cira ucio watuo ni undu wa kugeria kurora thayu no ti kurora kioto that's number 1 number 2 Raila ni kamenyero agite gakuhana ta simba igithaka erama andu othe makerereka andu othe makerereka akariganirwo no hage muikamba aikie kamugie kamonie thina mugakiura njugi atiriri mbere ya cira ambire kurarama na akiuga wendara maka uria gugutuo uria oine ati kanani yao no meguthi na njuga ndiwe kanani eno athiaga ndauga andu ao na ndarauga kana nie kavinga wa thayo ndiho ni tugathi nake ndigua gakigweta ngauga atiriri ararama arikia kurarama mironi igoti urarerekire Raila ni aracokirio roho ringi arararama arauga ni kwenda andu aria macenjio aria na maracenjio muthenya urungi arokirire arambiria kuria president witu wewe ni nani wewe ugikukiwa wewe president witu ndoreciria wewe Raila akoria wewe riwe nyundu wathikiriria aria maratuthikiriria ni wega kugweta ciugo ici ihinda ni ikinyu tumenye Raila ni akinyite haria tungiuga mwisho wake wage siasa na maundu make mothe na ndaramaka kuria bururi uyu kurora kiria kiraina kaini na ni ngwenda kugweta uguo riarite tondu riria urathie ukageria kurugama uragie president wewe arenda president okire amuonie wenu nigetha twambiririe bara kiharagane tondu we ni kurire gutuike ni kwagia na kiatika government
kana kwage na nusu mukate yaingira to ni gwakigia haro kaundu kau ni kora idaragiria uwe ni wala ira na nikimwagiro ni menyo na ria turaria maundu maya mothe president witu wona horeire ugwa horeire wona ijue enyewe ni njita ukavinga wasira wa thayo na ni njugaga ndi wa thayo na gwetha thayo no tikuga ugiuke unangarange na njirere tagirire na ningogo tigwa waigura watari utuge kati ujire kana njire ndo akiria ndo awe kati ugiona na wone reka toikeria nitugicoka nituko tukirora mawoni ndona me maingi muno na SMS ye ikundo guko ni nyingi muno na tugicoka no tukorwo ningumuhe karugano ka muthuri wahikitie atumia eri umwe wari kio muno na ungi wari kibuta muno nitabarira ya Kimuri no gitwira no wetete nitabarira ya Kimuri tuikerie nitugicoka kaida atari so